Matatu kuri mwathani Jesu ibaba iture matune o ringi ni thengio nundu wa kureheka hari baba na ngugi baba cuthiri amuthinga matune ni manangitwo ni andu a gitaro Jehova gikuo kia ngugi Murang'a muraika namba 4 nikio ndaregana nakio muraika ucio ngiharuka wakwa ngoma nundu wa ngugi no ndaregana nake ndatwaga XX mugwanja thini wako thini aritora Jesu Kristo ndahitha sabu ya muhinya munene muno na ndugathike gikuo gia kahari muraika namba 4 Murang'a nikio ndaregana nakio muraika ucio ngiharuka wakwa ngoma nundu wa gikuo gia kahari no ndaregana nake ndatwaga XX mugwanja thini wako thini aritora Jesu Kristo yene ndahitha sabu yene ndahingithia ndeke aria magieterere wona ndathie heo anabii orute ciringi 20 ura nake murango-ini hake githito kiruto tiri wake wa makinya ati wake wa makinya wira ucio niguo ndutaga ngugi noe kipenda roho ya kura nyamba mbici na ngoro ni muthungu ona ngienda muthuri ucio ndakoragwo nake wa miaka 90 ni mundu munini ndagite na hindi ni mbere tukirana nake ndai na karani wa posa mimi sio mtu kidogo wanyono ndunjire tuhurire musaidithi morori na githumu onye ni ndire kaungugi musaidira cia thomete nginya ino namba yake haha ngugi kovro tukagiana nake ngirate uigana wa bunda ngimwiraca Ngai wa iguru ndaguthaitha uririkane ndungata ino yaku gwitwo Jane Wabu turare guthii twenda gwakira mundu itagwo Mutahi rwarikana muthuri itagwo Mutahi ndukimwecaria mukiria mutumia ora hera andu maraigaga ati kana we no muhikanie na Mutahi ndagarite oni no nyono ni Ngai tugikorwo nayo ndiraria uru aca gota menya ni ndi wa high class tiragaite andu ara mukoretwo mukiuga ati Wabu ndimuonanie na mundu gwitwo Mutahi no igua ria araiga kaingi gathia ma ni muthuri wene taragai eni ona kau kangi karanjeragiria mucungu ucio nako gakirira gai ni jaria ndwenda ngari ya gutindikwo ndatindikire yo akiria gitonga gia itura ndikwendege iyo ti ya gutindika kauri ona kangihikia no ndikarugagire no maundu macio mangi no gakwire ingitindikana nako ngithe ndirerirwo ni kairitu karia ndakwiraga ati kagathire kukeregete kuhura thimu gakinjira atiriri ati ona ngugi umwire atiriri uguo arete na gata kau gakeri na tumiromo tutuhwana toiretu ati mwete ucio inaguo ati kuria ta ndirajita wega utige mwete ucio inaguo atetera mutangu twana tokairitu ngugi ino gwati Ngai ndonjigurira akuhurira thimu ri wakimwonithanirie na wakiri ri na ukamonithia ati kiria ndurakaguo ri arenda endaga ni kwague ngwari ndurarugira uri arenda ri endaga ati ucio nake ati endaga ati githi ndiakwirire atiri ngugi gutiri ithako ria mbia na nyau tondu ni Ngai waregire ugiciarwo wi muiritu tondu gothi gwaku ni ta ka muiritu ni iguru riaku umenye uria ugwika ni undu wa iritu ni undu wa iritu ego ndego kunjitaraga no akigwa ni ukumenya uria ugwika riu ndie ndi muiritu obagota muiritu no Ngai akirega ikumba munduru riu koguo riu ri ni mukugiana muno nao aikire tukugiana nao no tini ni ndire hau ni ndi mukuru atendeke kudire kurio hake ki njuire ki ise black rangi uria uhakagwo ngimuria niki ndiretha ati andu aria Mombatha anyonithanie na thungu anyonie kiria uria mbeca ciendagwo ngimwira atiri thie ngacokwo buti ni tini niguo ndamwirire wakigore heago horo ungihikia muiritu no muhikiria arume aya ndakirwo ni mundu ati ni mendagia atumia o taru angikona na mbeca ni aguthia gutige kwenye na ngui na ni macirite kaveteri ugwati wicungagia uyu kari ni wakeigua no hure muthuri we ati no hure muthuri
ucio wahikite ni takau ndingikaunanga gukaunanga ni kaingi hikio ni kamuthuri uguo tikio ndiakuraniraga tondu kangirehio jinga ni hurire kiroko Uhura muthuri we ndukuagwo wana muthuri wanaku ari nguthi kwira githuki uri uroiga ati gathuri kau ndira gai ndugacaririe kiria muhikiraga kana mundu uhumite ni ndi wa kihiki mwetu wakaigwa mundu uhumite mumwethere ni ndihumite tiga ni gucinirwo nyumba ndihumite ngugi ngire gwitu